economies have struggled with universal health care with mixed successes, not so much successes. We are determined. But we believe that beyond the teething problems, the average Kenyan will be better for it with regard to access to health care. Munini wa president wetekira ati mutaratara wa SHA nema wina thina. Arimi mwena wa teto guteta ni kuhandithio mimera itari muguri. Na tabarira-ini ya Ituge turamurika Daina Gicaiya uria ni mutongoria wa maendeleo ya wanawake kaunti-ini ya Kirinyaga. Leu bururi okirete kiturekererie mohoro ma inoro tha ithatu ni matanya makwa tere hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huo muri thayu tago Michael Jega muthera ni jugane thayu mumemerekia witu na njira ya ciiko ni Liz Wangari tukwajiriria na ndeto ya kieha kuria mubunge wa gicigo kia ubunge kia Malava kaunti-ini ya Kakamega Malulu Ijendi ni akuite. Malulu akuite thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Ndomereri iria irekereirio ni speaker wa bunge Moses Wetangula yugite ati mubunge uyu akuite akiamukira urigitani thibitari-ini wa Aga Khan guku Nairobi. Wetangula akianirira gikuo giki ni asakaite Ijendi ta mutongoria urari mwirutiri wira na uratumikagira aria mamuthurite na kio. Ijendi ni mubunge wa itena ria gatatu kurumaniririo kuma riria athurirwo ria mbere mwaka-ini wa 2013. Tuwasaka na family yake na tukahoya arohuruka kwega kuraga. Tuwethie na mbere rekera tuigire ciigi urigitani na thirikari ni iraneire guthukira honge ithatu cia marihima urigitani iria ire rungu rwa muvango wa SHA muigana wa bilioni 7.8 budget-ini ya nyongerera na kuri oguo thirikari ni yugite nima ni kuri maundu mutaratara uyu utarihite no yugite ni guthurima weru njira ya na njira nginyaniru ya muingi kurihira SHA kuona gatagati-ini ka andu milioni 19.5 andu milioni 4 tu no marariha SHA. Rivoti makiria ena Waithira wa Ndwati. Thirikari ni etikirite hena gatigio hoka ni gukinyaniria motungata ma urigitani makire rungu rwa mubango mweru wa SHA undu ria yugite ni yarire mitaratara ya kuibaibia kigina kia nyongerera niguo kuhura njeki ukinyaniria wa motungata maya. Agitongoria giikaro kiria kirehete hamwe nyitite mikuma ministry ogima wa mwiri na kanjo ya magavana munini wa president Kithure Kindiki augite thirikari ni gutigirira mubango uyu ni wagacira. Even some of the most advanced economies have struggled with universal health care with mixed successes, not so much successes. We are determined, not because of anything else, but because we believe this transformation of our country, the economic transformation of our country, relies on a healthy population. We knew that the implementation of universal health coverage will not be without challenges. But we believe that beyond the teething problems, the average Kenyan will be better for it with regard to access to health care. Mamwe ma mogaruruku maria matanyitwo ni nyongerera ya bilioni 3 kuri kigina gia gutangikira mirimu iria tahonagwo, bilioni 3 kuri motungata ma gikiro gia thi na muigana wa bilioni 1.8 kuri kigina gia kurumbuya atumia kana iritwa ria mohete nda. Oho, marihima ICU ni mekwongererwo kuma 480 nginya 28 o muthenya, na oho motungata ma kurigita murimu wa kansa mongererwo na ciringi 150 o mwaka hari family. Maya magithiaga na mbere, thirikari yugite riu ni guthurima njira ya gukinyira ria matarariha marihi ma SHA kuona gicunje kia 80 hari igana gitirariha. So the data has been requested
We are collecting all the data and reviewing it, and we believe that we should be able to roll out the new means testing very soon and plug it into the insurance premium financing, because ultimately for the system for Taifa Care to be sustainable, we need to have the resources. We have quite a number of Kenyans who have registered but are not making contributions, and we must find a way of ensuring as many people as possible are paying their contributions so that they can enjoy the full health benefit package that is available. Honge iria thirikari ikuhugukira kumateithia kumenya uhoti wa mundu wa kuriha ni hamwe na ruhonge rwa ungania wa magoti KRA, ruhonge rwa NTSA, ruhonge rwa ndari KNBS, Hustler Fund, kabuni ya utambia wa thitima, ministry ya migunda, oro hamwe na ministry ya thama gatagati kaingi. Miongoni mwetu kwa thutha wa gikaro giki kiria gitafanitwo ni munini wa president na nyiti itemi matiganite ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri kugeria gwetha kihonia kia mathina maria magumire mubango mweru wa marihi ma urigitani wa SHA. Riu akenya matigitwo na wetereri wa kuona kana ni mekuona utheri thutha wa matua maria matuo umuthi. Ngiribotera Inooro TV, Deshi Karocia munini wa president mwena wa Karen county ya Nairobi, ni Njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Ngatho nyingi muno Waithĩra wa Nduati. Oho tugikara na icio cigie SHA, muingi ni uritio ukorwo ukiandikithia mutaratara-ini wa marihi ma urigiti wa SHA, kuona ni ukoretwo ugiteithiriria hanene hari kurugamirira marihi ma urigiti, na ritana riri rikitio hindi ya wiyandikithia wa muingi mwena wa Moro. Mihango iria iratwarithio na mbere ni ruhonge rwa kuheana motungata ma thirikari rwa Huduma Kenya, makinyitanira na mubunge wa Moro Kuria Kimani Joel. Kimani wa Njuguna alino horocio makiria. Hindi ya mihango ya kwiyandikithia mutaratara-ini wa marihi ma urigiti SHA uria uratabanĩrio mwena wa Moro, aikari meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ haha magitariria itũmi ciao kwiyandikithia. Ndendaga kwiyandikithia no ndinamenyaga ngũthiĩ kũrĩ, rĩu rĩrĩa ndĩiguire noka gũkũ rĩ ndakiuga nĩ ngũgĩũka ndĩyandikithie. Nĩ ndandĩkwo SHA nĩ tondũ niĩ ngoragwo itarĩ na magũrũ mega, no rĩrĩa ndĩraiguire mũmbunge witũ Francis Kuria Kimani nĩ ararehe huduma mashinani na ngoragwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Moro, ndoka na nĩ ndahudumiwo wega mũno na nderwo SHA hwainĩ no ndware thibitarĩ, na ndakenera ũhoro ũcio mũno nĩ tondũ nĩ ndĩrendaga gũka kwandĩkwo no ngaremwo nĩ gũka nĩ tondũ wa mĩthiĩre. Ihinda-inĩ rĩu arĩa mateithĩkĩte kũgerera mũtaratara ũyũ magitarĩria moguni maguo. Ndĩrahotire gũtũrĩhĩra kurisi biru ya ciringi 500 ĩrĩa ta bamĩrĩ itũ tutangĩrahotire kuona, na korwo andũ no metĩkĩra na metĩkania atĩ SHA nĩ ĩrarĩha, niĩ ndĩramera ũira wa makĩndũ nyonete tondũ nĩ ĩratũrĩhĩire thirĩ wa ciringi 500 thibitarĩ ya Kenyatta. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩratwarithio na mbere rungu rwa mũbango wa Huduma Mashinani, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Huduma Kenya rũhonge-inĩ rwa Naikuru Michael Otieno akiuga aikari aingĩ marakoretwo makĩremwo gwetha motungata macio mwena wa Naikuru, gĩkĩ arĩ gĩtũmi kĩnene kĩa mũingĩ kwĩyumĩria na njĩra nene. Katika hii shughuli ya leo nimeona tumekuwa overwhelmed, wananchi wamejitokeza wengi sana. Hatujai kuwa na shughuli kama hii katika shughuli zetu za huduma mashinani. Tunahaji wananchi wajiandikishe kwa wingi na waweze kulipa so that hiyo mpangilio ya SHA ya huduma ya afya iweze kuendelea vizuri. Ona thengia wa ihĩngĩca iria ikoretwo mũtaratara-inĩ wa marihi ma ũrigitani wa SHA, Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũrio meyandĩkithie, kuona arĩa meyandĩkithĩtie maugĩte nĩ ũraruta wĩra na njĩra njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngatho nyingi muno Joel. Reke tuthie na mbere na guikara na icio ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, kuria kĩama kĩa arigitani nĩ kĩheanĩte mũkana wa kwanjĩrĩria mũgomo wao wona ciehanda thaa thita cia ũtukũ wa tarĩki 17. Kĩama gĩkĩ kiugĩte gĩkinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa kanjũ ya magavana na thirikari kwaga gũthikĩrĩria makaya mao. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Kĩama kĩa arigitani kiugĩte cigana nĩ cigana amũgĩkoretwo gĩkiuria thirikari na kanjũ ya magavana kuthikĩrĩria kĩrĩro kĩao, rĩu gĩkiuga mũgomo wao ũkwambĩrĩria ũtukũ wa tarĩki 17. The Kenya Union of Clinical Officers regret to announce that our strike will resume in full force
affecting all public facilities, including the National Referral Hospital, effective midnight today. Kugerera mwandiki munene George Gibore kiama giki kiugite itwa riri irikinyanire thutha wa kwaga gwitikanĩria na thirikari niguo mirutire yawo ya wira iroro na arigitani mahaibio ngathi mari o mamwe ma mateta na wagutura makiria ni kuona arigitani ya matina nyitogeni mucemanini wa anyiti itemi rubonge-ini rwa ũgima wa mwiri uria gwitanĩtwo ni munini wa President Kithure Kindiki. We urge the respective employers to take immediate action to resolve these concerns within the with the finality to prevent further disruption in healthcare services delivery. Ibida-inĩ o rĩu kĩama kĩa mandagĩtarĩ a ndawa na a magego kaunti-inĩ ya Kericho nĩ mabeanĩte mũkana wa kũgoma kwa ibida rĩa thikũ 14 ciũkĩte makiuga thirikari ĩyo ĩrathiĩ na mbere na kũmabinyĩrĩria kũruta wĩra matekũhaibio ngathĩ na kwaga kĩgĩna kĩa ũrigiti. Kericho County does not have a comprehensive medical cover for its doctors, despite the fact that they provide the service of being healthcare workers and doctors. So actually they are providing a service that themselves they cannot afford. So for that reason, will not have any reason, if that particular matter will not have been resolved, will not have any reason to be at work after the elapse of 14 days. Ngeribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Thirĩ wa bũrũri ũthiĩte na mbere na kuongerereka thutha wa President William Ruto gũkomba bilioni 68 thĩinĩ wa mĩeri ĩna mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. Kĩmanjĩka kĩnene kĩa ngombo ici gĩkũhũthĩka gũtangĩkĩra ũgarũrũku wa rĩera hamwe na waki wa barabara icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Tunataka tupange sasa budget yetu kulingana na ile pesa tuko nayo na ile iko madeni iko sasa imetutosha. President William Ruto uria hindi ya kambeini eranire kunyihia murigo wa ngombo uria uhatiriirie bũrũri athiĩte na mbere na gũkomba na gĩkĩro kĩnene na kuibaibia mathirĩ marĩa bũrũri ũrĩ namo rĩrĩ ũngania wa magoti bũrũri-inĩ ũthiĩte na mbere na gwĩkururia rũhonge rwa KRA rũkĩremwo nĩ gũkinyanĩria matanya. Ukinyiria mweri wa gatandatũ mwaka muthiru bũrũri warĩ na thirĩ wa tirilioni 10 na bilioni 600. Mwaka ũyũ thirikari ĩrarĩha tũkomberi tirilioni 1 na bilioni 850, ciringi bilioni 800 irĩ thirĩ, nacio tirilioni 1 na bilioni 1 irĩ maciaro ma thirĩ ũcio. Kuma mweri wa kenda nginya Dithemba ya mwaka muthiru thirikari ya William Ruto yakombire ngombo 18 cia mũigana wa bilioni 68 na milioni 650. Ngombo 15 nĩ cia kuma bengi ya ũkũria ya bũrũri wa China. Nyingĩ cia ngombo ici ikambĩrĩria kũrĩhwo President William Ruto eherete ũtongoria-inĩ kana nĩ agathurwo tamu ya kerĩ kana ndagathurwo. Ngombo ĩrĩa nene yekĩrirwo kĩrore tarĩki 6 mweri wa kenda gatagatĩ wa thirikari ya Kenya na thirikari ya Italy, kũrĩa Kenya yakombeirwo bilioni 20. Thirikari yugĩte ngombo ĩno nĩ ya gũteithĩrĩria bũrũri kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera na ikarĩhwo na mĩaka 13 kuma mwaka wa 2032 nginya mwaka wa 2045. Ngombo ĩngĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ yekĩrirwo ngirimiti gatagatĩ wa Kenya na thirikari ya Jeremani, kũrĩa Kenya yakombeirwo bilioni 8 cia kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie, naguo bũrũri wa Faranja ũrakombeire Kenya bilioni 4 na milioni 590 cia kwagĩrithia mũtambo wa kĩbũrũri wa ũtambia wa thitima. Ngombo ĩno ĩkarĩhwo thĩinĩ wa mĩaka 15 kwambĩrĩria mwaka wa 2030. Ngombo icio ingĩ 15 kuma bengi ya ũkũria ya bũrũri wa China nĩ iramenyekana wĩra ũrĩa ibangĩirwo kũrutithio, ciothe irĩ cia waki wa barabara kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Kaunti cia rũgongo rwa Rift Valley ikĩgĩa mũnyaka wa gũthukĩrwo ngombo iria nene. Barabara itiganĩte kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet na West Pokot ikombeirwo bilioni 4 na milioni 560 na ikarĩhwo thĩinĩ wa mĩaka 15 kwambĩrĩria mwaka wa 2030. Barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ikombeirwo bilioni 3 na milioni 920. Marĩhi ma ngombo ici makĩambĩrĩria mwaka wa 2027 nginya mwaka wa 2031. Barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Gĩthii ikombeirwo bilioni 3 na milioni 600. Rĩrĩ barabara iria nyitithanĩtie kaunti cia Baringo na Elgeyo Marakwet
ikombeirwo bilioni 3 na milioni 450. Bilioni 2 na milioni 700 ikombetwo gukinyaniria waki wa barabara kaunti-ini ya Nyamira. Rere bilioni 2 na milioni 570 ikombetwo gukinyaniria waki wa barabara itiganite kaunti-ini ya Nandi. Kaunti ya Kiambu ikugunĩka na ngombo ya bilioni 2 na milioni 290 gukinyaniria waki wa barabara ya kuma Kiambu Raini ithie Duota Kigwaru yumirire thukuru wa sekondari wa Karuri ikuruke Gashie na irekiririe Kabuku. Kaunti ya Embu ikugunĩka na ngombo ya bilioni 2.1 gukinyaniria waki wa barabara iria ikuma Kanyua Bora ithie Kamomo yumirire Muvakari ithie Gacoka Gacurĩrĩ o nginya Kiũmbũ-inĩ. Ngombo ya bilioni 1.3 ikombetwo gukinyaniria waki wa barabara ya kuma Icamara ithie Thangathĩ Rutune igereire Kimathi Karirũ Mĩhũtĩ o nginya Karĩti kaunti-ini ya Nyeri. Bilioni 1.5 ikombetwo gukinyaniria waki wa barabara ya kuma Ndaragwa nginya Shamata kaunti-ini ya Nyandarua. Kaunti ya Kirinyaga ngombo ya bilioni 1.6 ikuhuthika gwaka barabara ya kuma Piaĩ igereire Mũrindũko Kiũmbũ-inĩ Ndidiroku Woikuruka Marurumo o nginya Kĩandegwa. Kaunti ya Nyandarua no ikugunĩka na ngombo ĩngĩ ya bilioni 1.1 gwaka barabara ĩrĩa ikuma Engineer yerekeire Bigano Gathara Turaga ha Benjamin o nginya Shuma. Ngombo ici iria thirikari ikiranire na mabũrũri matiganĩte hamwe na bengi ya ũkũria ya bũrũri wa China ciongereire ithabu rĩa ngombo iria bũrũri ũrĩ nacio rĩrĩa Akenya marehoka ngombo ici nĩ ikuhũthĩka gukinyaniria wĩra ũrĩa ikombeirwo. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tugithie na mbere arimi a matura matiganite kaunti-ini ya Nyeri ni macakaite thutha wa kwaga kugurirwo magetha mao ma mimera itiganite na iria meritwo ithondekaga dawa. Arimi aya marauga maigithitie mamilioni ma mbeca na mĩngũrwa ya mimera iyo iria yendagio gatagata-ini ga ciringi 2,000 na ciringi 5,000. Daudi wa Mbogo ni acerete mugunda-ini wa murimi umwe kuria arimi angi monganite na ari na riboti ino makiria. Mugunda-ini kwa Margaret Wangari ni kwa gikundi kia arimi aya magomanite magithii na mbere na gwicurania makinya maria magutacokia thutha wa kambuni iria mendeirie mĩngũrwa ya mimera itiganite kumatiganiria. Mbeca icio njũĩ nĩ ikundeithĩtie andeithirie no kahinda kau nĩ ũndũ wa ũrĩa ndarĩ ndonete arĩ wega ndacokire ngĩendia indo ingĩ ciakwa ngĩwacoka kuo ngĩoya mĩtĩ ĩngĩ 8 ĩrĩa ona ũmũthĩ ĩtarĩ yoka gwĩtio. Arimi aya maugite kambuni ino yagurire magetha mao kwa hinda inini na gucoka kumatiga matawa-ini. Nĩ marĩmĩte aingĩ mũno tondu Afanyeri county na nginya Laikipia nĩ tũhandithĩtie mĩtĩ na nĩ yahandĩtwo mwena ũcio wa Endarasha, koguo nĩ tisofa andũ 1,000 nĩ marĩmĩte mĩtĩ ĩrĩkũ na andũ aingĩ nĩ arĩa niona ndionaga toro gwakwa tondu hũragĩrwo thimũ kila wakati angĩ magoka ũciamani kaĩ mbeca watutunyire. Ithuĩ tuonaga tayari scam ya gutunya arimi no we angĩkorwo ndiarĩ scam abatie kũrĩha arimi nigetha niĩ ndĩ ta field officer njehererwo nĩ thĩna ũrĩa tondu arimi acio othe niĩ nĩ manandũraga. Margaret Nyakwea ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matongoretie ũrĩmi-inĩ ũyũ agĩtarĩria ũrĩa we hamwe na nyũmba yake maingĩrire ũrĩmi-inĩ ũyũ. Akuĩte family itũ yothe nigetha tũteithĩkĩre hau matigakiuge niĩ nĩ ndonjokire ngĩmatiga thutha ndakuĩte arimi itũ andũ aitũ othe my sisters my dad tuteithĩkĩre hau no na gũtirĩ ũrĩ wahota kũrĩhwo. Margaret Wangari ũrĩa ũramataga mũciĩ wa ciana akiuga ng'ombe iria akamaga karia karĩa kahũthagĩrwo mũciĩ-inĩ ũcio nĩo endirie na mwĩhoko wa kuona mbeca makĩria nĩguo agũre ng'ombe ingĩ. Mĩtĩ ĩno niĩ ndagũrĩte ndaitwo nĩguona kuma 400 kũringana na ũrĩa ndakĩragwo mũtĩ wahanda 2,000 ũrakũrehera 10,000 gĩtina na rĩu nĩ ndakĩonete ciana kũringana na gũthĩnĩka kũrĩa thĩnĩkaga harĩ gũthomithia ciana nĩ ngũteithĩka. Koguo kiro nĩ 10,000 gwatuĩka mũtĩ ona no ume mbeca nyingĩ gĩtina kĩmwe. Koguo niĩ ndonaga nĩ ndateithĩka nginya gũthomithia ciana iria ngoragwo nacio. Na rĩu ndanyitire ng'ombe ĩrĩa ndakamagĩra ciana icio ngĩgũra mĩtĩ ĩno. Koguo niĩ ndũraga itarĩ ng'ombe ona rĩu kũngĩgĩa mũndũ ũgĩũka gũkona one ndirĩ ng'ombe kiugũ ciana nĩ kũgũrĩra ngũragĩra iria mwaka ũcio mũgima tondũ twetwo mĩtĩ ĩno ĩgũkũra na mĩeri 3 tũcoke tũkĩrĩhwo mbeca ngauga ngakĩgũra ng'ombe ĩrĩa ndungu nĩguo ngĩone gũkamĩra ciana. Koguo niĩ ndũraga ihera-inĩ
nginya muthenya wa umuthi. Na kumana na menyamariko ya arimi aria mataguriirwo magetha mao amwe ni mahotometio ni ndwari. Nene muno tondu ona taizwe aria tunyuaga dawa tondu ni tutugithia na mbere na kunyua dawa. Dawa icio mahinda maingi ni kugura tondu gutire dawa. Na koguo ni uru ni ukuona mbeca ugacoka ukona kinya mbia nduri kinya cia dawa ndurona. Mimera ino angikorwo kuri handu atwaraga angikorwo biu ithondekaga dawa ahutio ni tha cia Ngai. Andu aria ingi twi nao mari athuri akuru atumia akuru nio mahotete kugura mimera ino na most of them kuri ginya makuire o makinyirite mbeca. Makiuria thirikari kuingirira niguo gutigirira matinate mamilioni ma mbeca maria maigithitie urimi-ini uyu. Mimera imwe iria arimi aya mahandite ni hamwe na rume kuria mungurwa umwe mendagirio na ciringi 2,000 guku makigurirwo na ciringi 10,000 hari o kilo. Mumera muthemba wa Punas makigura na ciringi 5,000 hari o mungurwa umwe na mwihoko wa kwendia ciringi 10,000 hari o kilo. Guku mumera muthemba wa Ashwang makigura mungurwa umwe na ciringi 5,000 na kirigiriro gia kwendia oro ithangu rimwe na ciringi 100 guku na kumumera muthemba wa Virgin Plant makienderio na ciringi 5,000 mungurwa umwe na mwihoko wa kwendia kahua kamwe na ciringi 10,000. Uyu ni umwe wa mimera iria arimi mendeirio mahande na kirigiriro gia guthondeka mamilioni ma mbeca amukiri umwe ya kienja kia muti uyu yaumaga ciringi 10,000 mwaka umwe thutha ucio aturite arikiriro na maithori. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Ngatho nyingi muno Theuri wa Mbogo ni tu kwihoka kihonia ni gikuonekana mwena ucio tuikirie coke kaida atari kunene. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kushobile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1,000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Muthenya wa gatatu tariki 19 wa Februari mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethi thiini wa Inooro rucini makinyita ugeni Kenneth wa Mburu kuma Imara Land Investments Limited nderetini ya wendia wa migunda tukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Campus imwe matura matatu woku ni kuorochirwa githomo kia Health Science Imperial College of Medical and Health Science tugikurehera Nakuru campus ithue ni ithurocirwa githomo kia ugima wa mwiri tuthomithagia theory na practicals na March 2025 intake nirathie na mbere campus ni cito cia Naikuru na Thika kuhora makiria hura thimu eno 0719223223 Imperial College of Medical and Health Sciences committed to professional excellence. Karibu. Naitwa Kane gukuona. Ona wajo irie nako. Maheni. Tareke ona nije ona. Nike we. Niwe ngethie kwa Brico Homes dia daga guthumburu. Kumira yawe daga rito ka Brico Homes. We na iko kwa na gate donatira. Jetagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha muigana wa 50 by 100 na iriganetie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora ne ngiri magana mana ma 80. Deposit ne ngiri gana rimwe. Balance orihana meri 6. Oho, twena broti mwena wa Royal East Kamakis na thogora wa ngiri magana 9 na Juja Farm ngiri magana 550 ona kwenya huru gwa Kongo ne ngiri magana 2 na deposit ya ngiri 50. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana 0768822007. Ndiamenya nginya nikiureka haha thaa ici. Andikia na mami gukore guku thaa ici. Ni mwanake githaria. Ni mwanake githaria. Tondu riri mwanake ucio kanitha-ini. Tamenya hakuna harusi inafanywa. Ndingetekera. Niwe uwi. Gutiri undu ungikuo, gutiri na nikio ndarega kuingira.
etikio igwaga ngimuria kaka ire tugaka ni gwetherwo aretheirwo ona ndiakirigirwo riri atia o hindi iria wehirie noguo hiki warugamire uge waku oyo nĩ uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Rĩngĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 20 Daina Wanja Gachagua kana Gachagua akoretwo agĩtongoria gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wao. Daina akoretwo akĩrutĩra wĩra nĩgetha atungate ihinda na kana augĩte nĩgetha akorwo atungatĩte ihinda rĩu rĩothe akoretwo na wĩrutĩri atarĩ na gĩthimi na wendi wake nĩ kuona atumia makĩyũkĩrĩria ngathĩ-inĩ itiganĩte makĩria matũũra-inĩ kũrĩa mayũ ma gĩkundi gĩkĩ mangĩoneka ta marĩ thĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ituge tũkĩreherwo nĩ Gathoni wa Njehia. Utongoria wa ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake ũgĩtambũrwo, Daina Wanja Gachagua ataragwo ta ndereba ũrĩa wĩhokeirwo gĩkundi gĩkĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩwe mũikarĩri gĩtĩ wao kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Daina, kũrĩ na andũ makoretwo makiuga atĩ gĩkundi kĩa maendeleo ya wanawake nĩ gĩathirire mayũ. We wĩ ta mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ gũkũ Kirinyaga, nĩ ũretĩkanĩria nao? Niĩ no njuge ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake ĩtithirĩte tondu kiria kiho tigũtuĩka atĩ rĩtwa rĩu mũhetwo rĩa organization nĩrĩo rĩrĩruta wĩra. Kiria gĩkũruta wĩra nĩ inyuĩ ene nĩ ũndũ no inyuĩ mũngĩtũgĩria rĩtwa rĩu. Kuma kĩambĩrĩria kĩa maendeleo yarĩ na cama mũno tondu ona kwĩ hĩndĩ twarutaga wĩra wa kũheana ndawa cia family planning na hĩndĩ ĩyo nĩ twaceragĩrwo once a month na magoka na magatũhe mũcara. Koguo nĩ matũrĩhaga na koguo yarĩ very active na nĩtuona kweli maendeleo nĩ yoĩkaine. Gũkũ Kirinyaga nĩ aratũtarĩria imwe cia tabarĩra iria makoragwo nacio cia gũteithĩrĩria atumia na ihinda-inĩ rĩrĩ arauga nĩ aretindĩka mũno gũteithĩrĩria atumia ndigwa. Na nĩ ndamathomithagia ũhoro wa character, ngamathomithia ũhoro wa good behavior, ngamathomithia ũhoro wa righteousness na nigetha mundu egire na rĩtwa rĩega atige kũnyũrũragio o harĩa hothe acemania na andũ. Windows tũratũire nduma-inĩ no Ngai nĩokĩte akarehe ũtheri. Rĩu nĩ ta kũthambauka kwa kĩroko. Koguo rĩu atumia ndigwa nĩ mũthambaũrĩtwo nĩ Ngai, mũkĩre nĩ gũkĩire. Mbeca iria tũrutaga mostly nĩ twĩkaga merry go round cia gũteithĩrĩria mũndũ nĩ ũndũ no akorwo na kathina kana ihenya na no abote kwĩruta tumĩtaga merry go round. Rĩu tũkathi tũkabotha twatua tũrĩruta mũndũ ngiri rĩu tukairehe hamwe andũ magakomba. Nĩ wonaga ta ũingĩ wa atumia ũhũthĩkaga ũru makĩria hĩndĩ ya kambĩini cia ũteti? Niona mahinda mangĩ na mangĩ nĩ kũigua njiguaga ũru tondu ndiendaga kũigua atĩ mũtumia arahũthĩka hĩndĩ ya campaign. That is to be misused. Nĩ gũtuĩka ndarahũthĩka wega tondu that group nĩ large ena andũ aingĩ na ena mĩtĩ mĩingĩ ĩrĩa ũngĩikĩria mũndũ. Nĩkĩo gĩtũmaga ateti moke kũrĩ atumia nĩgetha makeyonera mĩtĩ. No niĩ na njuge ti wega gũtuĩkage atumia ma maendeleo marĩhũthagĩrwo hĩndĩ ya ũteti nĩ ũndũ ona ingĩ nĩ arĩa maumaga njĩra-inĩ cia ũthingu
magatuĩka ũguo nĩ ũndũ wa rush of money. Kũringana nawe na ihinda rĩrĩa ũkoretwo ũkĩrutithania wĩra na atumia, nĩ mĩhĩnga ĩrĩkũ macemanagia nayo hĩndĩ ĩrĩa tuge mũndũ arageria gwetha gĩturwa kĩa ũtongoria, kana nĩ ũteti-inĩ ona kana nĩ ũtongoria-inĩ wa matũra? Nĩ gũkoretwo na tũmeciria tũu twa kuonania atĩ atumia matingĩhota. Gwacoka gũgatuĩka atumia nĩ thũ ciao ene. Ũcio ũkoragwo kwanja wĩ mũhĩnga mũnene mũno, na no wega atumia maumũkanie ngoro mamenye mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo mũtongoria from above nĩ mũtongoria, na whatever you do mũndũ ũcio no agatongoria. Koguo nĩ matige ũiru, mathure mũndũ nĩ ũndũ wa kũmateithia, no matikathure mũndũ nĩ ũndũ wa mbeca. Angĩkorwo wathi gũtongoria andũ na nia ya kũrĩhwo, you won't take them anywhere. Ndũkathi tondũ hĩndĩ ciothe ũrĩa etagĩrĩra okũheo, na rĩu aya atongoretie nao metereire okũheo, no ũrĩ kĩheo ngĩ. So ũngĩthi na ũndũ ũcio atĩ no nginya ndĩhwo ũtingĩũka, tondũ rĩu ana wakwa nĩ tani rĩngĩ rĩrĩa ngũmeta mĩcemanio no mbeca ciakwa cia thimũ. Ona ta rĩu niĩ nĩ ndĩramera matigacokie rĩngĩ mathure, I would like also to bring up another leader. Na maranja no we ũtũgũcokia rĩu ndamoria nĩkĩ, rĩu yo nĩyo reason ngũkũhe. Makanjĩra atĩ you are patient to us, rĩngĩ nĩ tũthia tũkanegena na tũgakũruma nginya we, no twarĩkia kũnegena na twakũruma twanogoka ũcokaga ũgatwarĩrio wega. So patience matters so much. Gũtekũmakania ikĩro iria Daina egũthiĩ nĩguo gũkĩria ikĩro cia atumia kaunti ya Kirinyaga, arauga arenda gũtiga rũri rũtangĩtharũka mĩtũrĩre-inĩ ya atumia arĩa othe mekũhĩtũkĩra moko-inĩ make. Ingĩenda kũririkanwo na mwĩrutĩri na gũtuĩka mũndũ mwĩrutĩri na mũndũ mũteithũrani na mũndũ mũiguithania, nĩ ũndũ ũgakora andũ maranegenania, ũgakora andũ matenganĩte, ũkageria kũmacokanĩrĩria. Na no nyende onani na gũcoka kũririkanwa na ũndũ wa gũteithia arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte, gũtuĩka open, kũmonio ũrĩa ũtongoria ũthiaga, nĩgetha ona ũngĩkorwo ũtarĩ ho rũciũ matikona hinya wa kuga ndanatwĩra ndanatuonia tũngĩka atĩa. No nĩ nyendaga mũndũ wothe athome ũtongoria. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgetambũra Daina wa Gĩcaia, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Igoti rĩa Bomet nĩ rĩkundĩkĩte mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 40 na kĩoho kĩa mĩaka 150 njera thutha wake kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũraga ciana ciake ithatũ mwaka-inĩ wa 2017 mwena wa Lelaitich. Bernard Kipkemoi Kirui athitangĩtwo na mahĩtia ma kũraga ariũ ake atatũ, Amos Kipngetich wa mĩaka 12, Vincent Kiprotich wa mĩaka 8 na Emmanuel Kiprono wa mĩaka 5 rĩrĩa nyina wa ciana ici athiĩte kĩbarũa. Reke rĩu tũthiĩ ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa meharĩria ma kwamũkĩra arutwo a kĩrathi kĩa grade ya 10 macukuru-inĩ matiganĩte secondary-inĩ nĩ manjĩrĩirie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makĩgathĩka mĩtaratara ngũrani. Thukuru-inĩ wa secondary wa Senior Chief Koinange Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu makĩgunĩka na ICT Hub ĩrĩa nĩyo ya 56 gũkũ bũrũri-inĩ. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe tũharĩrĩirie ndeto ĩyo. Mitambo ino 50 hamwe na kũgathĩkwo kwa mũtaratara wa gũthomithia mathomo kũhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu wa ICT nĩ ũhingũrĩtwo cukuru-inĩ wa Senior Chief Koinange Kiambu. Kĩrathi gĩkĩ gĩgĩkinyĩria 56 iria ciakĩtwo macukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ meharĩrĩria-inĩ ma kwamũkĩra arutwo a grade ya 10 mwaka ũkĩte. To use digital skills in their teaching and learning.
This is in readiness for the rolled out competence-based curriculum, which brings about digital literacy as a competence in the new competence-based curriculum. So we are here today to train the teachers. We'll also be training the learners on how to use this e-learning center, and it encompasses all the learning areas in the school. Mũtaratara-inĩ wa gĩthomo gĩa CBC, mũbango ũyũ wa gũthomithia mathomo ma ICT ũhũthĩirie mwarimũ mĩhang'o ya gũthomithia, ũkahũthĩria mũrutwo njĩra cia gũthomithia na gũtabania ngerekano cia mathomo marĩa marĩ mũtaratara-inĩ ũyũ, nayo thirikari ĩkahũthĩrio mũrigo wa gwaka irathi ingĩ njerũ cia laboratory na kũgũra indo iria ihũthagĩrwo nĩ arutwo. Kĩndũ gĩothe kĩrabatarĩka kĩhaha, e-learning center na computer ici ciĩna resources ciothe iria tũrabatara, koguo ona thukuru yo yenyewe nĩ kũhũthĩrio tondũ ona okorwo nĩ ta subject iria ihũthĩraga chemicals tũtirĩtindaga tũkĩgũra chemicals, most of the work nĩ tũrĩhotaga gwĩkĩra haha computers-inĩ ici. Ona thirikari nĩ kũhũthĩrio wĩra tondũ ndĩrĩtindaga ĩgĩaka laboratories mathukuru-inĩ, tondũ with the computers nĩ tũrĩhotaga information yothe ĩriumaga hau computer-inĩ, koguo gũtirĩ na cost icio cia gũtinda tũgĩaka, thirikari gũtinda ĩgĩaka infrastructure icio cia laboratory, kũgũrĩra thukuru facilities iria inabatarwo ma laboratory-inĩ, koguo nĩ gũkorwo ona ĩhũthĩirie thirikari wĩra na mathukuru bado. Meharĩrĩria maya manjĩrĩirie rĩrĩ cukuru cia secondary igũmĩirwo nĩ ũritũ wa gũcirũgamĩrĩra kĩmbeca kumana na thirikari gũcerithĩria kũheana kĩgĩna kĩrĩa ĩheaga o mũrutwo gĩa capitation, na kuona gũtirĩ arutwo marandĩkithirio kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa form 1, cukuru ikagũmĩrwo nĩ ũnyihu wa mbeca. By now we would have paid all the recurrent debts and we would still be having a lot of money around. Unfortunately, this year is different. We have tried not to send the children home because if we don't collect fees, we are going to hold. Capitation is also not doing very well. Of course, also the government is going through a hard time. So I am appealing to you. If you came with 1,000 shillings today, please put it in the phone and pay. Rĩu ministry ya gĩthomo nĩ yũrĩtio kũhĩmbĩria mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo nĩguo ũhũthĩke macukuru-inĩ mothe ma secondary rĩrĩ mabangĩte kwamũkĩra arutwo a mbere a grade ya 10 mwaka ũkĩte. Nĩ tũgũkorwo na wĩra mũhũthũ wa gũthomithia ciana icio iroka, tondũ with the CBC tũrĩkoragwo tũkĩhũthĩra macini ya thathani kũhũthĩra mabuku, koguo nĩ tũkenete mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Reke rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia wodi ya Kĩnyona nĩ ũrugũrĩtio kũrĩa ĩgũthakwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 gũkũ makĩria ma kĩheo gĩa ciringi ngiri 200 gatagatĩ-inĩ ka ingĩ igĩtanywo gũkorwo ikĩnĩrwo mahotire gũkorwo magĩkinyia kwa ũingĩ twakorwo tũgĩthaka game icio na nĩtũrakenera ũndũ ũyũ mũno sana juu inatufanya tunakutana pamoja, watu wa Mulunga wamekuja pande hii, sijui inaitwa Matu huko wamekuja pande hii, hasa tunajuana. Kuna Wakisii nimekuta wanapatikana pande ya Matu. Nimeshukuru sana kukua pamoja. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria ligi ĩno, MCA wa wodi ya Kĩnyona Liz Mbugua augĩte mbĩtĩka ici ciĩna itanya rĩa kũguna andũ ethĩ o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra iheo ciao nĩ cianyitĩrĩrwo. Nĩ twatiga twamarehera mĩbira nĩgetha mambĩrĩrie gwĩka practice na nĩgetha Sundays every Sunday andũ marĩkoragwo magĩthakĩra kwao nĩgetha tũke
tucindane ugathi namba imwe ciringi ngiri magana merĩ, namba igĩrĩ ciringi ngiri igana rĩmwe, namba ithatu ciringi ngiri 75. Nĩ mũraigua? Namba inya ciringi ngiri 50. Tũgũthiĩ ũguo tũikũrũkĩte na tũtigĩrĩre nĩ twa empower anake. Mwena-inĩ wao athaki makiuga mbĩtĩka ici nĩ cikũmateithia harĩ kwĩyeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mĩgendere ĩtarĩ na kĩguni. Mbeca icio tũraigua erĩire timu icio cia Cider nĩ tũramenya anake nĩ megũkorwo mejiungĩte na ikundi icio nĩ megũthiĩ na mbere na kwandandũra project iria megwĩka. Tũkĩbuildaga timu nene na amwe tũkĩmatwaraga nginya timu cia national nĩgetha mahote gũthakĩra kuo, na kuoguo nĩ twarugũria mũbira mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũkorwo na mĩbira nginya ya volleyball, nĩ tũgũkorwo na mĩbira nginya ya atumia. Mbĩtĩka cia mahenya ma ngari cia Safari Rally cia ikereka rĩa mwaka ũyũ nĩ ihũrĩtwo njeki thutha wa kambuni ya CFAO Mobility na Toyota kũheana ciringi mirioni 33 kũhũthĩka harĩ meharĩria macio. Ũyũ nĩ mwaka wa gatano kĩrũmanĩrĩrio kambuni ĩno ĩrahũra mbĩtĩka ici njeki ya kĩmbeca kũrĩa no macokire kũheana ngari mũgwanja kũrĩa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũgamagĩrĩra macindano maya ma mwaka ũyũ marĩa Kenya irathagania harĩ mwaka wa gatano kĩrũmanĩrĩrio. Mĩhang'o ĩno nĩ ikinyanĩirio nĩ minista wa mathako Salim Mvurya na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Peter Tum, arĩa matũgĩrĩtie ũnyitĩrĩri mwega wa kambuni ĩno na thirikari harĩ gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria macindano ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Oho makĩũria kambuni ingĩ itacokie ikinya o ta rĩrĩ. And the broader automotive industry. Their presence, as well as those of other partners, was not only felt on the competition grid, but also across the broader economy. Ni hau niho tũkinyĩria kahinda gatarĩ kũnene nĩ ndona mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya Dr. Stephen Gachie nĩyo tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake tũkũrania nĩkĩ kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ethiopia, na thutha wa ũrĩa kũrahanĩkire Ethiopia nĩ atĩa bũrũri wa Kenya tũgũkorwo tũgĩthoma na maũndũ macio mothe. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Top Killers Kenya. Oh yes, thutha wa kwĩhotanĩra ngerenwa ĩmwe igĩrĩ ithatũ rĩu mwaka ũyũ mwerũ nĩ twĩharĩirie gũtigĩrĩra atĩ we nĩwegwatĩra mburoti gũkũ Top Care. Namo mathogora-rĩ tũthiĩte na mbere na gũtinangia. Twina mĩgũnda Juja ĩrĩa tũrakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, First Floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 300 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Do you have a passion for the medical and health professions? Train at Jordan College of Technology, which is a brand recognized locally and internationally. We are now announcing our March intake in our School of Medical in courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental surgery assistant, caregiver, medical engineering, nutrition, health records, health services support, community health, social work, science laboratory, optical, and more. We boast modern skills laboratories and we have partnered with key hospitals for clinical rotations. Apply now for March intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kai, abui, ukaone TV-ne kundu kwi hahama no uria gwi guthaka. Guku ni kupuragia. Kurehetwo kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema. Kwina ki? Fahari Homes mena buroti abui. Kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe. Ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye. Ni kundu kuraikarwo rindi kwina maĩ na thitima na tamaka taito ciĩrĩndĩ Sine thogora naguo kwagira. Thoma namba 0704 000 111 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis. Tahura namba ĩyo ũnengere njarie nao. Hello, uyu ni Pragia. Pragia, tũgũteithia atĩa? Ona twĩ haha nja. Oh.